Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV. Njĩtĩkĩrie ngorwo ngĩkũmenyithia maũndũ marĩa magĩthiĩte na mbere gũgĩkorwo makinyitĩte thing'a kũrĩa mwena-inĩ wa nyenda cia ũkinyanĩria. Mamwe wa maũndũ marĩa magĩakĩtie mwaki mũnene kũrĩa rĩ nĩ ndeto ciĩgiĩ Samidoh. Akenya othe nĩ makĩoĩ atĩrĩrĩ atĩ Samidoh hatirĩ rũtanganja gwa kahinda gaka nĩ wa atumia erĩ. Mũtumia wa mbere akĩrĩ nĩye Eddie na mũtumia wa kerĩ akĩrĩ nĩye Karen Nyamu, na aya othe erĩ rĩ Samidoh akĩrĩ na ciana nao. No rĩu rĩ mũthenya wa ũmũthĩ Samidoh nĩ akĩonanĩtie atĩ kwahota gwĩkorwo atĩ akĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo side chick kana akĩrĩ na gacungwa handũ, na nĩ thutha wa ka video gwĩkorwo gakĩyumĩrĩtie ka video karĩa karakĩonania mũndũ ũgũtwo Samidoh akĩrĩ na kahiki gathaka ta kĩnyanya ya iganjũ rũcinĩ yurĩirwo, kahiki karĩa karakĩhenia ta riũa. Kahiki gaka rĩ marakĩiguĩka makĩarĩrĩria na Samidoh ũhoro wĩgiĩ kĩhiko. Akenya aingĩ magĩthire na mbere gwĩkorwo makĩũria ciũria nyingĩ, ĩkaĩ hihi Samidoh arakĩenda gwĩkorwo akĩrehe mũtumia wa gatatũ? No he arĩa magĩkiugire atĩ nĩ maragĩkorwo makĩunga Samidoh guoko, magagĩkiuga atĩ ona nyau ĩgĩkũra rĩ ĩkoragwo ĩkĩnyua karia na ĩkarĩa kani. Oho he arĩa magĩkiugĩte atĩrĩrĩ mũndũ akĩrĩ na ngari ta BMW hatirĩ na gathĩna angĩgĩkorwo agĩetha ta V8 kana Prado, kuona atĩ ciothe nĩ ciake. Koguo rĩ tũgagĩeterera tũkĩonekana Samidoh nĩ agũgĩkorwo akĩmũintroduce ta mũtumia wa gatatũ kana agũkorwo arĩ o side chick. Akenya rĩu nĩ makĩyũrĩtie ciũria nyingĩ kana mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu na Eddie magĩgĩkorwo makĩreherwo gacungwa ga gatatũ no magĩkorwo magĩtĩkĩra. Nginya kahinda kangĩ rĩ gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV.